Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩkĩranĩire kĩrore ũiguithanio na NHIF kũrũgamĩrĩra makĩria ma andũ 280,080 arĩa meyandĩkithirie mũbango-inĩ ũyũ na arĩa thirikari yahotire kwandĩkithia mwoho wa mbere wa kũgacĩrithia ũrigitani kaunti-inĩ ĩno. O mũrimũ ũrĩa wĩnaguo ũkonwo nĩ ndagĩtarĩ, ũgacoka ũgatũmwo laboratory, ũgathiĩ pharmacy, ũkaheo ndawa, ũkainũka na NHIF ĩkarĩha macio. Mĩciĩ 100,000 households iria tũgũkorwo tũkĩrĩhĩra na nĩ tũkũrĩha NHIF mbeca itanyihĩire ciringi mirioni 650. Kũringana na gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi, mũbango ũyũ ũkũrũgamĩrĩra mũikari wa Kiambu kwamũkĩra ũrigitani atekũrĩha na ũrũgamĩrĩre nginyagia mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩritũhĩra mũingĩ kũrigita ta kansa na mĩrimũ ĩngĩ ĩtarĩ ya kũgwatania. Mama wengine wanapata ni mama mzee mwingine ni mkongwe, ako na diabetes, ako na hypertension, ako na ni magonjwa mengine na hawezi kutibiwa. We ask for a cover that can cover those people. Tuliomba cover yenye inaangalia hii mambo yetu ya last mile. I hope you did so. Yes. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa ihinda wa NHIF Samson Kora, mũbango ũyũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ kĩguni kĩnene kũrĩ aikari na nĩ ũkũhotithia kwambatĩria motungata thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ na kũgacĩrithia ũrigitani kaunti-inĩ. There is a push towards pushing those resources towards primary healthcare, and that's one of the things that the set of bills seek to have. The third bit is to get social insurance in its real sense. Now, in social insurance, there is what is called ATP, the ability to pay. So basically what a member contributes, it's based on what they are able to pay for their healthcare. So the ones who are low in that pyramid in terms of the earnings, they contribute less compared to the ones who have a higher earning. CC wa ũgima wa mwĩrĩ Kiambu akiuga mũbango ũyũ nĩ ũgũtigĩrĩra mũingĩ nĩ warũmbũiyo kuma o matũũra-inĩ na obithaa a kwĩrutĩra nĩo CHP gũteithia mũingĩ na gĩthomo gĩa kũgitĩra mĩrimũ ya kũgwatania mbere ya makinyĩte kũrigitwo thibitarĩ-inĩ nene. Na ile pesa kwa hii mkataba ikirudi kwa hospitali inatumika kuimprove hizo hospitali. Kitu ya kwanza. Kitu ya pili, kuna hospitali mingi sana, karibu 90 hazijakuwa kwa mtandao. Kwa hivyo tumekuwa tukitumia hospitali kama 20 hivi. Hizo zingine 90 tunaziweka kwa mtandao kutoka next week. Kaunti ya Kiambu ĩtanyĩte kũrugũria mũbango ũyũ hamwe na kũrekererio kwa ateithĩrĩria a ũrigitani matũũra-inĩ CHP na tũnyaga tũrĩa tũrĩhũthĩkaga thibitarĩ-inĩ gatagatĩ-inĩ ka mweri ũyũ wa 10. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.